Andu aria makoragwo na murimu wa kibaba kaingi ni mageragira moritũ matiganĩte mũtũrĩre-inĩ, na gĩkĩ arĩ kiumia gĩa gũthomithia muingi ciĩgiĩ murimu ũcio. Amwe a aria twaranĩirie nao ni maratarĩria moritũ marĩa mageragira. Nĩ rũmena rũingĩrĩte gatagatĩ-inĩ karĩa murimu wa kibaba makonekaga ti ta andũ a kawaida na makaga gũtĩo thĩinĩ wa society. Murimu ũyũ ũnyitaga andũ othe arĩa ni hamwe na ciana nini, na arutwo ni makoragwo na mahinda maritũ thukuru marĩa maratarĩria, na oho matiendagĩrio ndawa ciao nduka-inĩ. Nĩ nyitĩkaga ndĩ cukuru no my teachers and principal nĩ mandeithĩtie mũno, mahotaga kũrĩa kũndungata na nĩ maheaga marũa ma cukuru ngathĩ koko kwĩna ndawa kũrĩa thibitari-inĩ cia thirikari nĩ hotaga kũheo ndawa cia epilepsy. Nĩ morĩtie muingi gũtiga kũmathutũkania, gũkũ makĩũria thirikari kuongerera arigitani a murimu ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mĩrimũ ta ũrĩa ũngĩ na kibaba tikoragwo, kibaba ti kĩrĩa, kibaba tikoragwo na kibaba ti kĩrĩa, ti kũrumwo mũndũ arumirwo ni family, na tweherie discrimination ĩko gatagatĩ. Udhu ũcio ũkoretwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mena mũrimũ wa kibaba wehere. Acha kutuangalia kama watu wamelaaniwa, watuangalie kama wale watu wengine. Hii ni ugonjwa kama ile ingine, si lazima uzaliwe nayo, unaweza pata ajali ukwe una converse. Thina wa ndawa iria manyuaga ni thina munene na ni umarehereirie moritũ maingĩ, makiuga ni makoragwo magĩthĩnĩka ni wagi wa ndawa ici thibitari-ini cia muingi, na mathiĩ kũgũra mathibitari-ini ma andũ kĩũmbe irĩ na goro wa igũrũ mũno. Rĩu mũndũ wa kawaida angĩkorwo ni arahũthĩra ngiri 8 mweri he ndawa akĩgũra, na mũndũ ũcio ena family, mũndũ ũcio ararĩhwo ciringi 500 na ni wakifaro, na kifaro ikirutaga tikio muthenya. Inachukulia hii si ugonjwa na sisi tunasumbukana sana. Watupe madawa bure ama waondoe hii tax. Waondoe tax ndio tuweze kuafford hizi madawa. Ni morĩtie thirikari nene na thirikari cia kaunti gũtangĩkĩra thĩna ũyũ wa wagi wa ndawa, amu ni makoragwo makĩbatara mahinda kwa mahinda. Ni thirikari ĩhiũkie mũrimũ ũyũ rĩu, ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ta cancer, ta wa cukari, ta malaria, uria mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩhiũkagio. Tũhiũkie andũ aitũ a kibaba, nĩ tũrarucia andũ aingĩ mũno, nginya andũ anini nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.